Makĩnjĩra kũringana na ũrĩa tuona kũgũrũ gwaku Francis, kũgũrũ gũkũ no nginya kũrengwo. Na kũgũrũ gũkũ nĩgetha gũtikarehe mũrimũ na gũkũ rũgongo, tũrengere o haha gatagatĩ na wĩtĩkĩre nĩgetha kũgũrũ kũu gũtigakũrehere thĩna ũngĩ. Ta mũndũ nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno na ngĩciria tondũ ndanakĩona andũ marengetio magũrũ, na ngĩũria Ngai wakwa kaĩ gwathiĩ atĩa tondũ niĩ Mwathani ndũrĩte ngwĩhokete, ndũrĩte ngũnengete mũtũrĩre. Ngũnengete mũtũrĩre wakwa. Kwathiĩ atĩa Ngai atĩ nĩ ngũrengwo kũgũrũ? Na niĩ ngĩhoka Ngai makĩria, ngĩmũria Ngai, ririkana wega ndanagwĩka, ririkana kĩhunjio ndanahunjia, ndeyumire maũndũ mothe nginya ndĩ mwanake nĩgetha ngũtũre, nĩgetha ngũhunjagie. Ngĩkinya atĩa Mwathani, nĩ ndarengwo kũgũrũ kana nĩ ngũrengwo kũgũrũ. Na hĩndĩ ĩyo ngomete thibitarĩ, ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩ nĩ kũrĩ thĩna ũkoraga mũndũ na ũngĩ ũgokanĩrĩra na ũngĩ ũgokanĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ningĩ ndĩ mũrwaru mũno itakũigua wega, ndwarĩte biũ, mũtumia wakwa nĩ aheirwo mwana, na aheo mwana, Mwana ũcio nake akĩrwara agĩthiĩ agĩtwarwo thibitarĩ aheo aheirwo mweri wa ĩtatũ tarĩki ĩmwe no tũgĩkinyia wiki igĩrĩ mwana nake akĩrwara tũkĩmũtwara thibitarĩ ya Mama Lucy. Na rĩu matũraga mena mũtumia thibitarĩ na niĩ no ndĩragĩthiĩ na mĩtĩ na no ndĩrĩ o mũrwaru. Na rĩu unfortunately nake mwana agĩkua. Mwana akua nani ndĩrĩ o mũrwaru tũkĩanjia rĩu ngĩkorwo na kĩeha kĩingĩ mũno mwana nĩ akua Rĩu ningĩ ndĩ mũrwaru, niĩ ndirĩ na ũhoti. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ tũgĩthiĩ gũtwara mwana mocarĩ, nĩgetha mwana atwarwo mocarĩ. Naguo kanitha ũrĩa ndahunjagia harĩa Umoja, naguo ũkĩmomorwo. Akĩngora ndĩ macini-inĩ, na akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa twaikarire na Francis nĩ akirire biũ na ndarĩ araria. Na nĩ tũrona ta ahurũkire. No mũtumia wakwa he kiugo kĩmwe amerire. Mũthuri wakwa ndangĩkua. Ũrĩa ndĩmũĩ ndangĩkua. Agĩtĩkia ndigũkua na agĩikara ndirica-inĩ. Akiuga mũtikambe kũmũtwara handũ ona mũtikamũtware mocarĩ kana mũmũtware kũ mweterere. Akĩrwo twakinyia thaa 8 atacokete atokĩrĩte tũtirĩ na option no tũkũmweheria haha tũmũtware mocarĩ. Nĩ ndendete gũkua gũkĩra gũtũra. So Ona warĩ ready? Maita maingĩ nĩ marĩa ndahoyaga hwainĩ ndĩ Kenyatta thibitarĩ ndĩ ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ngera Mwathani nĩ ndetĩkĩra ũnjoe. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ thirĩ ndĩ naguo na mũtũrĩre ũyũ Mwathani nĩ ndaũhera wothe.